Uko sawa? Haya twende. Ukai. Ukai leo. Very nice. Welcome back to Kenya. Thank you. Thank you so very much. Tumefika bwana. Wacha niwaambie. Huko ndegeni. Ndio kwanza nilifanya ni kwenda choo. Choo ya ndege. Nimefurahia sana nikupanda ndege. That was my first time kupanda ndege with my babe. Mama je babe? Kama ushaipanda ndege tena? And we are so happy. Yes. Wow. We are here in Jomo Kenyatta Airport International. Unaona nyinyi mmetoka Dubai. Tumetoka Dubai ya Kenya. Tumefurahia sana by the way. Yeah. We have never seen like this. We are so disappointed. We are so disappointed because of that. So thank you. Acha tuende tuangalie pale. They are very disappointed. You are very very. Ndari kwa tere makimutare mureka tere. Yeah, matare marase kwa ndari kuone. Macro Kachupa. How are you sir? Kaya tuone ndege hii guy. Kwa watu wale. Na kama Odo akuaga. Wera hivyo wewe. Endi. Wera hivyo. Endi. Wera hivyo. Okay. Body to stara ikake. Yes, ile kai muno. Yes. Jambo Kenya ile kama no okure guothe kurambirorera aria me live Facebook, aria me live TikTok, akuria kwa Castro Media, kwa watu wa Moto TV, kuna kwa Mombis TV na kwa Tigoreli Update, ile kwa Macro Kachumba na kwa kuria wari so brother yote ndio othe kama nitoga ni kama ndio ngure kwa airport kana kwa kishe aje kwa mara basi ngete kura na kwa maumete kwa mara kuria na tukio na boss yothe no ndio toka ndio moto kana tukimenye makora akihanaga atia na tumenye maramaturite na kana marenda gucoka tureke ndio kwambĩrĩria na ukataberia na kwambĩrĩria na kesi Thank you muno ndamugeithia na ndeithia ndo amwathani wa mbere tũgũcokeria ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũkorwo mũkũherete cindoka thiĩ nyuma Dubai ya Kenya tondũ nĩguo ndonire kũhana na ingĩra ndĩrwo nĩ mũndũ ti Dubai ndigire nditagwo wa cũkũrana nĩrĩo nĩ ndamugeithia na ndeithia ndo amwathani tuna maibebu haha cokia mũgeithie tondũ ngathiĩte kũmwĩkĩra iru nĩkuona nĩ mwĩrĩ mũgeithie ndamugeithia mũno eroreri amaithe mũkeithia kana kinyasorere Remwere. Wega. hii no mũtarĩrie mwathiĩte rĩ na nĩkĩ mũragerĩte na kũu nĩkĩ maramũtwarĩte ndaigua ndigirikana tuna 3 days by the way tũrĩ akeni mũno tondũ wa gũkorwo tũthiĩte kũrĩa mwena wa Mombasa tũgathiĩ na SGR rĩrĩa rĩa kwa mbere gũkorwo SGR tũgacoka na ndege haya mwathire na SGR mũndũ angĩona mĩaguo na nginya makinĩ kwa Ngai nĩ kũrĩa Juma mũndũ akaigua kangĩraga mehia makwa tũrathoka na ndege mari mũtatũkĩrete twatũhenyathi na ndege kaĩ Dubai gwathirwo na SGR nĩ ũĩ tondũ wa security rĩ no nginya ũgeka kidogo kidogo tũthire na SGR hana ndege rĩrĩa ũgathiĩ ndege andũ makĩnjĩria nĩ SGR andũ amenyaga ona ndamenyire ndakinya nĩ SGR tũkarigwo nĩ kĩndũ tũrathiĩ makinyĩtwo Junior menye ndamenya twĩ ndege-inĩ ndona matu ndona basi ona rĩu mwathani ndathĩ matu tũgwata nĩ kwa mwana nĩ white kĩhoiti aca gũtambĩ kuona matu rĩu tatũtandika experience kau ka ndege arĩa matarĩ makuo nĩ ndege na urenda gũkũngũre kamera na arĩa matarĩ makuo nĩ ndege ta reke ngwĩre ingĩtarĩria atĩa tondũ ndĩ kuma thĩ ũguo ũkũigua One,
nake igua githinya Igua akia mukio. Takwa. Ta en nona urako keriuka. Urako keriuka ukona ndariuka. Yacoka riu akinya kure iguru ri. Nditakwina bambu. Yathi kwina maturi. Ndahe na bambu aso ngirura iguru. Ndari kuhingwo. riu ni ukumakaga Atikana. ati kunyitagira kezi Kunyitakira kezi akana kwete na mejibia kwiyothe. na makinde kumakaga Riu ri igacoka oyo ukomete ona ndamwe na stress. Riu kihura riu ningi kona ri mukamba mukainamia ukaigua thakamete terauto ekirwo mai. kuma na jamu Mwathani asa utima na jamu kuoi no kuma na jamu ya matutondo. Ngai mwathani ndini ndona uguo mundu wa Ngai. Riu thiuka guikuruka riu ningi ri itandauto thakame yothe ndatiga ndomithio ndi mai ndirekiru. We are so excited and very disappointed because of that. We are so happy. Don't have to get it. ndona mukenete gatabe tuigwe experience yake Ni disappointed. Tukenete muno. Eni. kezia experience yaku ya kuambata kana wewe no wewe kuageto ndio watu wale kile ukipati wewe Wewe no inaua. au usiboya jua bora hali Wale mwapata. ndona ta mugesera plate meri tata yako Ini meri nana. Meri nana. Ada kinya anu. Kani ndo mesa hii. algo que serious tego ikaraga Kile ni ndio yao ya watu abi already mwe. Yeye kuna tena kupaka wako juraga. Abia mwe. No maketa ndurere. Maketa tumwika tena maleka. Nikimwa kwa hiyo tarora. Ndio kwatini kina. Lazima ajoke ndio kana nya ndane ngena haya sare. Ndio ngao tisore ni tare mwa atuwe dikire tu ade ni tare ni mwe. No kawaida. Ndio na kawaida. Ndio na henda. nawe ndurona kuma atige kura maundu maku ni magirite muti Magirite no nikira tumage kura. ni kana maundu maku magire kana Yeye na mpango ena. wina mubango uri kukani kiragiria uri kyo taragita ko uri ra thimu ndira kumwa Ndio ndira mpango. Ino ame aranjiririe ati kono ngudie nie nyumeni. Ati kire yothe ge. riu ndarathie ringi Nikethire. nona kinya ka maxi uri atikia kene Masi ora ke nari gone ati nderia utoro bisaji. Au mashani na ko. Ona TV hau ala magatayo ni. ari ndo na bada Ari gone TV ora rakiri gone ki. Ayo kaga ei kuruka ure jaga mana. Wega. na riu so kura tutemba kima motha hani riu maundu maku bangiria turarikana sabe haria Blue Spring Tokinya toke celebrate. Nina miaka mugwanja kumaithiria ndatigire kuya mundu wa Ngai gikonoka na makiara-ini na no ndambiriirie uini wakwa. Ithuĩ othe tũracemania harĩa mũthenya wa Sunday. Na ndĩrakena nĩ tondũ wa ũrĩa aini mekĩte advert ya kũnjĩtanĩra na ũrĩa marathiĩ na mbere nginya ma investors na makambuni aingĩ mũno nĩ mahũrire arĩa magoka mũthenya wa Sunday. Upcoming kũrĩ mahũrire aingĩ mũno arĩa magoka. Ona tũtingĩrahotire kũmekĩra othe post toguo ona yuko ndakikerete nĩ inyuĩ mũno ũrĩa nĩ mugĩte nĩ mũgakorwo kuo ndagĩkena ndamuona kana ndimarigwo ndikuna nikiki nĩ Bruce Springs gĩeta celebration ya mĩaka mũgwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũina na hĩndĩ ndaumire kĩara-inĩ tũgakorwo harĩa arena mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka ya mweri 8 na mweri 8 wega gukambia thaa cigana hihi tukambĩrĩria thaa 8 na no twambie nginya thaa 7 toguo muthenya ucio bangiire andu atia muthenya ũcio bangĩire andũ atĩrĩrĩ makainĩrwo nĩ aini amemerekia inyuĩ content creators mwĩkũu tondũ no meo Israel mũnene mũno kwĩ mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũkuona mũthenya ũcio agoka
mwena Castro Media ama Ubisi TV ndio mwoka mmoja atia matuono eni wega kezia wende gakoro kwa okere kwa okinyiterera muthuri wa kana na muthenya ucio wako ofite market ya unaweka ndo kwa leo wesi wa fiore muri ate kana duko igere ate kubahati ate thiko igere muthenya umwe ni nditakia mundu agitaira go kana kira ikira ya kwera mubangera wenda kwa nendo wajira ene hivi utikura kama ati yakora kure ile kikale huko ni ngora kitu kwa nani ngatali ali ngora kalikana nani ndu dage we nario ni wambo dage ura ndu mwene kumuha ndu utikana na mutu ndu utikana utikana wega good ndu wira uracokereria ri guku matura-ini ma breaking news wira ndikomba gucokereria inyo bai mute wira wanyu yo bai muheane mohoro Kenya be horere uguo ngetha amenye kana rimwe rĩu wambe wenda kwamba gũcurika maũndũ ma polio menya tũmatinda tũkuoneka kĩ ũguo tũmakana nĩ ũndũ wa njiko na wĩra gĩtwa wĩra we mũno ndĩmwandĩkire mĩigi maũndũ macio mothe mathiĩte ĩrĩko rĩtirĩ ho tũtikire o mũndũ wa Ngai ũrarirathi sawa sawa thengi mũno mũndũ ũkĩrĩte ta ũrĩa warĩ cukura Nairobi na nĩ tuona mũno mena mũrarĩ na director Macro Kachupa nĩke tũgeithie Macro Kachupa ũyũ nĩ akorwo director wa andũ aingĩ mũno na nĩwe woyagĩra andũ aingĩ mũno reels ũka mwena ũyũ na nĩ gũtũgeithia ũtwĩre we ũrameragia mata nĩ ũragũra mbica iria marakorwo makicanĩte magĩthiĩ maci gatagatĩ gũtũgeithia mbia na marĩtwa Macro Kachupa nengerana namba yaku yaria ya thimũ rĩ mũndũ ũngĩenda gũthondekerwo karĩu yake ka biacara arĩa mona tũrĩcia twa mũthoni wa Kĩrumba twa Ithaka wa Njĩrĩ twa Seneki tũrĩa tuothe twa Dennis rĩu ũkorwo akũhete ino na namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo digital marketing kana kwĩrwo mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo digital marketing media management posters reels maũndũ macio mothe no ũkũhũre 79000 na ũngĩenda nginya gũkũria biacara yaku nĩ thomio digital marketing strategies ciothe nĩguo aidia ũrĩa ũngĩgetha biacara yaku. Thank you so much. Andũ magũfollow kũrĩa mitandaoni Macro Kachupa original Facebook, Kachupa TikTok, YouTube, Katambira Sheta na Macro Kachupa. Yani Kachupa tu hivi. Ona no nyina gapa. Ni Kachupa shuma. Wote ni Kachupa. Ni Kachupa kasoda. Yeah man. Era ndo ngĩmũkĩenda kuongerera kana tũrĩkĩrie hau. Ndu tũguongerera tuone yarathima mũno na WhatsApp. Tũramũrathina mena mũtũnyitĩrĩra Ngai amwĩke wega. Lakini no kũmwĩra karibuni Kenya nĩtondũ kũmateithia gũkũ ũguo Kenya rĩu nĩgetha mũigwe kũrĩrania mbara ta mbara wega ũrĩa kũrua. Kezia nĩ ũkomithi Mombatha kana? No wende gũcokio rĩ. No ũcoke wike. Atĩ wiki. Atĩ wega. Ndona urukia gĩko gĩakwa. Ndona urukia gĩko gĩakwa. Ndona urukia gĩko gĩakwa.
Thank you for mwiroreri na acio mwekireta mundu kengeta uria wari Subra Nairobi na mutumia wake Kezia na kana kao Max na Marco Kachupa na maimite kuria mwena wa Mombasa courtesy of Uwezo Tours na Uwezo Tours ya marathime muno ni undu wa gukenia family no na kenete Kenya ni ngeni. Getiguo Very nice. Chonjo. Thank you. Bona day.